Itũra-inĩ rĩa Makongeni Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩkuo tũracemania na Elizabeth Rakwaro, ũrĩa ũĩkaine mũno ta coach. Elizabeth ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 47 akoretwo akĩnyita itemi inene harĩ kũrũnga mĩtũrĩre ya ciana nyingĩ na njĩra ya kũmabundithia karate na kung fu, o hamwe na kũmabundithia maũndũ mangĩ mateithia mĩtũrĩre-inĩ yao. Nilienda nikaomba shule pale Kenyatta Primary ambapo mimi ni neighbor hapo. Nikaongea juu niliona kuna umuhimu wa kuchukua watoto from the slums, juu niliona yale walikuwa wanapitia. Ciana nyingĩ iria Elizabeth akoretwo agĩbundithia nĩ cia kuma icagi cia Kĩandutu, Makongeni, Athena, Kĩganjo na Gacagi, kũrĩa ciĩko cia wĩkinaĩ cianakorwo igĩtabanio na gũkinyĩria rĩu makĩria ma ciana 500 nĩ igereire moko-inĩ ma Elizabeth, na ihinda-inĩ rĩrĩa arĩ na ciana 58 arĩa arabundithia rungu wa thukuru wa Young Dragons hĩndĩ ĩrĩa matarĩ thukuru. Hapo mbeleni tulikuwa na challenge Kenya ya rape cases. Umesikia mtoto ameripiwa, mtoto ameripiwa. Mimi nilifikiria nikuja nifundishe mtoto, si ati aende akapigane. Mtoto akuje awe ajue anaweza kujidefend, akishout, akipiga kelele watu wamsaidie. Atajidefend. Elizabeth augĩte ciana iria abundithagia nĩ cia kuma mĩaka 5 nginyagia 18, akiuga karate nĩ gateithagia ciana mũno kĩmathomo na oho kũrũnga mĩtugo yao, gũkũ akĩongerera atĩ nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno ciũkaga kũria kanya thukuru-inĩ wake. Nina make sure hakuna mtoto anakuja hapa na less than 380. Kwa nini wafike 380? Juu mimi siwezi nikaweza kuwasomesha high school. So mtoto akipata marks mzuri, hata uende uombe usaidizi, inakuwa easier. Harĩ ciana iria ibundithĩtio manakorwo magĩthiĩ kũrũgamĩrĩra bũrũri kũndũ gũtiganĩte na karate hamwe na taekwondo, arĩa magunĩkĩte na mathomo maya makiuga. Nilichukuliwa na coach na mama Elizabeth Rakwaro, ni amwitanga mama. Amenisomesha primary, high school, then go campus. Isipokuwa ni karate, hata sijui ningekuwa wapi sasa. Hata sijui kama ningekuwa hapa sasa. Ningekuwa mtu mbaya kabisa. Na waciari matitigĩtwo na thutha harĩ gũtũgĩria ũrutani mwega wa Elizabeth, makiuga nĩ anyitĩte itemi inene harĩ kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ icigo-inĩ itiganĩte mwena wa Thika. Nimeona amenisomeshea, mtoto alifanya class 8 na sasa ameingia form 1. Sikuwa na hiyo uwezo. Na kuona Elizabeth makĩria moyaga ciana iria ciumĩte famĩlĩ-inĩ iria itarĩ na ũhoti, akiuga na bethiaga yongererekeire na matirĩ na handũ haiganu ha kũmabundithĩria marĩ othe. Mahali tunatrainia ni mahali sewage inapita. Wakati wa jua tunaweza pata nafasi tukakuja tukatrainia hapa, lakini wakati kuna mvua utapata wale watoto hawana na mahali pa kutrain. Mahindi, maharagwe we are fine. Tukipata unga we are fine. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.